yakwa nerakena. Goro yakwa igatuma tuma. Hey goro yakwa Ikaiwa wega netoda mohanokia. Goro yakwa nerakena Goro yakwa gatuma tuma Goro yakwa kaiwa wega Done mo We moyo Jesu we moyo Jesu we moyo make your day right now ni todo we moyo Jesu we moyo Jesu we moyo Jesu we moyo make your day right now ni todo we moyo Atonaga aire tuha agashusha umwanya n'amatira moiretu akarogera Jesu nekyo dera indani todo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekyo dera indani todo emoyo Dewe gaga imotogoria Rake Jesu ne mogate Goro waku monyotokia ni edika hota Kana jote newega gaga imotogoria Nake Jesu ne mogate Roho waku monyotokia ni edika hota Kana nyote Tokoroga 94 number 94 Onei mohara ne atoshi areiro gatoro mene uriawe neiro kidikero kokega nitokoge Merry Christmas. Praise be to God. Tutachukua nafasi hii tutauliza Rose once again atuimbie za Merry Christmas and then alafu tusalimiane. Now that Mungu ametusaidia mambo ya protocol imenini kidogo, tutasalimiane and then alafu tuweze kubarikiwa. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish a Merry Christmas. We wish a Merry a Happy New Year. La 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 and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. A Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas and Tutakaa chini, wale ambao wako na watoto wa kubatizwa wakuja tuweze kushokora and then alafu tuweze kubarikiwa. Wale ambao wako na watoto wa kubatizwa wakuja and then alafu tuweze kubarikiwa. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana tweru na tuiru no tatumwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turi thi, Jesu nienda twana tuothe, nienda guturathima na tuo tungimwitikia we no gutuiguira tha. Jesu nienda twana tuothe turi thi, Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana tweru na tuiru no tatumwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Tusimame sisi wote and then alafu tutasomea Zaburi 127. Na godparents pia wangekuja, godparents wangekuja. Wazazi watapiga magoti. It's okay. Usimtoe. Usinini sana. We are not worried. We are expecting that. Amen. Dafuri igana ria 27. Mnaweza piga magoti and then alafu tusomewe Zaburi. Asante. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte oromana. Nĩ tũhũ kũrokaga gũkĩra o rũcinĩ tene, ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma, na mũkarĩaga o irio cia mĩnoga. We endwa ake nĩ amaheaga ona rĩrĩa metoro. Ciana rĩ, nĩ igai riumaga kwĩ Jehova, maciara ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo, o matingĩconoka.
rĩrĩa megũcira na thũ ciao thome-inĩ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Nipewe basket. Tunatoaga gift wakati tunashukuru, lakini wale hawana msisumbuke. Tunatoaga gift kwa tayari. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera tajata ota yake wari, noguo magathaka manage make akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra magathera tajata ota yake wari. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, thank you ni ũndũ wa iheo ici for children, babu ya kazi yako. Naomba ya kwamba Mungu zibariki kitumika na ubariki zile families ambazo ziko represented hapa, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Tuendelee tu kuomba. Ithe witũ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o tũrĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. tukae chini wale ambao wamesimama kwa congregation other than wale ambao wamesimama hapa. Mwathani honokia atumia aya ndungata ya ciaku arĩa makwĩhokete, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya igitagĩrwo nĩkĩo. ũrĩ ũthiũ wa thũ ciao. Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ, na kũgũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we. Ngai mwene hinya wothe, nĩtũgũgatha nĩ ũndũ nĩwĩtĩkĩrĩte kũhonokia atumia aya ndungata ciaku arĩa mararĩ na ruo rũnene na ũgwati wa kũhoka. Etigĩra gũtũma twagũthaitha ithe witũ ũyũrwo nĩ itha, atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe matũre me athingu na mathiage na methiĩre ĩrekanĩire na maũndũ marĩa wenda mekage matukũ ma mĩoyo yao, na ningĩ atĩ makagaĩrwo ũnene ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. God bless. Asante. Endeni sasa mkae chini, and then alafu tuweze kubarikiwa. Twana toto mwendete Mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera tajata ota yake wari, noguo magathakara manage make. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ o kuo, reke igũrũ gũkenwo na kuo thĩ kũrũhio. ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, gocai Mwathani. rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩtũgũthoma gacunjĩ ka hĩndĩ ya Christmas in page 149 in our new prayer books. Mũnene wa thayũ nĩ mũciare, ithuothe ũka nĩtũmũinamĩrĩre, ithuothe ũka nĩtũmũinamĩrĩre. Amen. Christ, no, that is not the, sorry. Oh, article 4 here. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ, nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. tũgũthomerwo Mwathani na njĩra ndaihu.
Kuigua mathani nawe okamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe tigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuta. Nĩ page 150 mabuku-inĩ ma maitũ ma mahoya. Ta thikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ ni Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri uume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndigiri yake kana ndegwa yake kana o kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mũrango wa 2 mũhari wa 1 nginya wa 6. Matthew chapter 2 verse 1 to 6. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,106. 1,106. Mathayo 2 1 nginya 6. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalem moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩ tuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩ tũũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũũru we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake, agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo. Nao makĩmwĩra nĩ Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ, nawe Bethlehemu o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa aathani a Juda,
tondũ rĩ nĩ kũrĩ we ũkoima ũrĩa ũgathanaga o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa a Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kũrĩ Ngai. Amezaliwa Mwokozi wa dunia, Mfalme Yesu amezaliwa. Jina lake ni Immanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Tufurahie na tushangilie, Mwokozi wetu Yesu amezaliwa. Bethlehemu porini karazwa, Mfalme Yesu amezaliwa. Bethlehemu porini karazwa, Mfalme Yesu amezaliwa. Isaya alishatabiri, bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto wa kiume, jina lake Immanueli.
Tukiwa tu tumekaa hivyo, wazee wa kanisa wapeane 10% envelopes, and then alafu kwaya atatuimbia tu tukiwa tumekaa hivyo, and then alafu tubarikiwe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wako ambao wametoa sehemu ya 10 kwa zile resources ambao umewapatia. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wale wanatuangalia online, wale wamesupport the church through the pay bill. Tunaomba Mungu uweze kusikia maombi yao zile ambayo wanakuomba usiku na mchana. Mwathani twakohoya that you give them a blessed season ambayo wata harvest, season ambayo Mungu wataona maombi yao ikijibiwa. Wala ambayo Mungu wanaomba kwa sababu ya kazi zao, we pray God that you may make those businesses na kazi zile zote ambayo Mungu umewapatia iweze kufaulu katika jina la Yesu Kristo. I pray ya kwamba Mungu zipatie kibali katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba kwa sababu ya wale wanaomba juu ya healing, we pray God ya kwamba Mungu uwaponyeshe. Na wale Mungu ambayo wako na Thanksgiving Day na wangoroshe hao kwa sababu ya great things ambayo Mungu umewafanyia. Lord, we pray ya kwamba Mungu usikia maombi yao kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu, wale wanaomba kwa sababu ya breakthrough, wale wanaomba Mungu kwa sababu ya school fees ya watoto, na wale ambayo Mungu wanatarajia Mungu wetu wa mbinguni uweze kutimiza zile issues ambayo wana expect, ambao wao wenyewe wanajua. Tunaomba kwamba Mungu usikia maombi yao, na tunabariki ile 10% ambayo wametoa either through form of cash na through pay bill, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Asante. Tutaingia kwa anniversaries na birthdays. Anniversaries na birthdays. Anniversaries na birthdays. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Hannah. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stephen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kega. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako ambayo umewapatia another new chapter, a new journey in their lives, oh God. Asante Mungu kwa sababu ya kuwapatia good health. Asante kwa sababu Mungu umewashindania. Asante Mungu kwa sababu umekuwa pamoja na wao Mungu from the beginning of this year mpaka date hii ya leo na wiki hii ambayo imeisha. Kwa hiyo Mungu wanapoanza another journey in their lives, we pray God that you be with them, that you may bless them, that you may give them miaka zile ambazo zimejaa furaha, miaka ambazo zimejaa mafanikio kwa ajili ya utukufu wa jina lako. And we bless the O King of Glory, na tuwaho ya ogiteri kwa zile challenges ya life. Tunaomba Mungu walinde kwa sicknesses na challenges zingine zozote, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Happy birthday and God bless you. Happy Rose. birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. So tunapoendelea kuimbiwa that exciting song, wala ambao wako na watoto wa kubatizwa waweze kuonyeshwa vile tunatokaga, and then alafu tusimame pale kwa font, na in case kama kuna wowote ambaye ilikuwa inafaa nimpokee in the Anglican Church before nikubatizia watoto mtoto ama watoto, I will do that. Kwa hivyo usione kama nimesahau, na lakini Mungu atatubariki. Kwa hivyo tutaendelea tukuimba, and then alafu tuende pale kwa font. Muhonokia ni muciare itũũra-inĩ rĩa Bethlehemu, gatũrũmekaga Jesũ Kristo onega kometio mũharatĩ-inĩ. Iyaĩ nĩ mũciare Jesũ Kristo mũhonokia itũũra-inĩ rĩa Daudi, mũthamaki wa thamaki. Arĩa mbũri njata ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania, ĩkĩmatongoria arĩithi acio nginya harĩa kana gakometio. Iyaĩ nĩ mũciare Jesũ Kristo mũhonokia itũũra-inĩ rĩa Daudi, mũthamaki wa thamaki. Iyaĩ nĩ mũciare Jesũ Kristo mũhonokia itũũra-inĩ rĩa Daudi, mũthamaki wa thamaki. Asante Rose, asante Rose. Wala ambayo wanahitaji kupokelewa kwanza wakuje, and then alafu ni spirit based your prayers. Kama you are joining the Anglican Church for the first kuwa Muanglican, nisibatize mtoto nimfanye awe Muanglican. Any of you? Akuje. Ni huyu. Any other? Kuna mwingine wote?
Okay. Which church? Ilikuwa kanisa gani? Ilikuwa kanisa gani? Okay, AG. Leta mkono. Mungu tuna omba kwa sababu ya Catherine na Angela ambaye Mungu umemleta kwa hii community kwa sababu ya Mungu kumpatia mpenzi, na Mungu tunampokea in the Anglican Church, na tunaomba ya kwamba Mungu maisha yake iweze kubarikiwa na zile talents ako nazo iweze kutumika katika kanisa hili. Catherine kupitia kwa ile license ambayo nimepewa na the right Reverend Canon Charles Moturi, ninakupokea in the Anglican Church katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. That is my prayer book. Ngai mwene hinya wothe we utakuaga muteithia wa andu aria othe mabataire na mutangeri wa aria othe murangera kuri we umateithagie, na we niwe muoyo wa aria magwitikitie ona kuriuka kwa aria makwite. Nitugukaira ni undu watu anatutu negetha riu twarehwo ubatithio-ini waku mutheru, tuone kweherio mehia matuo ni undu wa guciarwo ringi na Roho Mutheru. Oya tuana tutu mwathani witu ota uria murugo mwende ma eranire riria oigire hoyai nimukuheo, mathai nimukuona, ringaringai na nimukuhingurerwo. Oguo ni ugutohe ithwe aria tukuhoya, etegera ati ithwe aria tugucaria tuone, tuhingurire mirango ithwe aria tukuringaringa, negetha tuana tutu tuone kirathimo kitagathira gia kuthambio gwaku kwa iguru, na tukene ni undu wakuo, na ningi tugakinya uthamakine waku o tene na tene ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Turugame ni undu wa Injili. Yende wapi Injili yende wapi Injili ya Yesu yende yende wapi Injili yende wapi Injili ya Yesu yende ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Na andu makimutwarira twana ati atuhutie, na warutwo makimakania, nake Jesu ona uguo akirakara akimera atiri, rekei twana tuke kuri nie, tigai gutugiria, amu uthamaki wa Ngai ni wa aria matariĩta tuo. Ngumwĩra atĩrĩrĩ na ma, mũndũ wothe ũtakamũkĩra uthamaki wa Ngai ta mwana ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko. Injili no irathiĩ na mbere. Amen. Wengine wakai chini apart from wale ambao wameleta watoto. Atiriri andu aya inywe nyenda muno ni mukwenda kubatithio witikio-ini uyu. Atiriri nyo ikaga aria Ngai enda mwekage na muiguage mathani maria matheru make, mumairire na muthiage na mithiire irekanaire na matuko ma mioyo yanyu. Rekei tuhoe. Ngai we uiyũrirwo nĩ tha, itigĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo nĩgetha thĩinĩ watuo acoke hoime mũndũ ũngĩ mwerũ. Amen. Itigĩra gũtũma atĩ meriria mothe ma mwĩrĩ
makwe thĩinĩ watuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makore thĩinĩ watuo, ĩtĩkĩra gũtũma tũgĩe na hinya nĩgetha tũhote gũtooria shaitani kũna ona thĩno ona maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Mwathani Ngai we mũgathe na we ũtũraga hingo ciothe na ũthamakaga wathaga maũndũ mothe mende na mende, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku, na nĩ ũndũ wa andũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga hingo ciothe, mũrũgwo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woire maĩ na thakame rũĩ-inĩ rwake rwa bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, magabatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tigĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mehere, ona wĩtegere gũtũma atĩ twana tũtũ tũgabatithio thĩinĩ wamo rĩu tũiyũrwo nĩ wega waku, na tũikarage hingo ciothe twĩ twa thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete arĩa thure, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Now the other question, kuna mtu ambaye alikuwa anataka nimbatize before nibatize mtoto? Atangulie mtoto, mtu ambaye sio Mkristo. Kwa hivyo nyinyi wote ni wa Kristo. Okay, good. Tutaanza na mtoto wa mkubwa. Na tupigie bro makofi na the wife kwa sababu ya kuleta mtoto abatizwe. God bless you bro. You are a huge blessing to us and this is a prayer answered. Aya, hei kanaka karetwa Chelagat Wairimo Ndongi. Ndako mshike vizuri. Yani Grace, ulisahau kushika mtoto? Chalo. Ngai. Pindua mtoto the other side. Pindua mtoto. That's a good one. Aya, Chelagat? Chelagat Wairimo Ndongi. You know what? Okay, good. Okay, Chelagat Wairimo Ndongi. Ndakufaithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wapi prayer book? Kai, mumefunga. Christmas iko na maneno leo. No. Aya. Okay, good. Thank you, Rose. Ndakufaithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩtwĩtĩkĩra kana ka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Kristo na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Amen. Okay, thanks. Mwende huko kwa altar, huyo mwingine akuje. Mtaenda kwa altar. Haya, huyo mwingine anaitaje? Milan Nyambura Heho. Milan Nyambura Heho. Ndakufaithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nitwĩtĩkĩra kana, you know what? I am having a huge challenge. Wale watu wanaletea watoto walisahau kushika watoto. Aya, shika vizuri, shika. Kai. Acha niwaonyeshe vile mtoto hebu nishikie hapa. Totene ni twatwarĩirwo Jesu no arutwo a Jesu makĩmũgiria. Aya, na wewe Ngai nishikie prayer book hivyo. Aya. Aya. Milan Nyambura Heho. Nitakufuata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ
na ria morio na ria roho mutheru nitwikira kana kaga katonye thiini wa gikundi kia rori rwa Kristo na twikira rori rwa mutharafa. Amen. Thanks. Mpeleke huko. Huyo mwingine. Haya, huyo mwingine mkuje. Maito. Nishikia sasa mtoto vizuri. Good. Asante. Haya. Daisy Nyambura ndakufunda ithini wa ritwa rithe wito na ria morio na ria roho mutheru nitwitikira kana gatonye thiini ga gikundi kia Kristo na twikira rori rwa mutharafa. Haya, huyo mwingine. Rose Mushana ndagofatithia thiini wa ritwa rithe wito na ria morio na ria roho mutheru nitwitikira katonye thiini wa gikundi kia Kristo na twikira rori rwa mutharafa. Amen. Good. Nani analeta mtoto kwa mwanaume? Haya, atapigaja magoti. Niletee hiyo kitu ya kupigia magoti, alafu tuweze kumbatiza. Haya, mmoja kwanza aletwe, yule ambaye hatapiga magoti ndio tuweze kuletea walina. Paminas Ian Karanja ndakofatithia thiini wa ritwa rithe wito na ria morio na ria roho mutheru nitwitikira kaga katonye thiini ya gikundi ya Kristo na twekera rori rwa mutharafa. Amen. Asante. Haya, mjamaa mweke. Haya, niambie jina. Andy Karoga. Nimekubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitwitikira mwana kioyo atonye gikundi kia Kristo na twekera rori rwa mutharafa. Amen. Thanks. Tumpigia makofi huyo kijana. Haya. Angel Pal Wanjiro. Nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitwitikira kana katonye thiini ya gikundi ya Kristo na twekera rori rwa mutharafa. Amen. Haya, huyu mwingine. Amani Zawadi Wanjiro. Nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitwitikira kana katonye thiini ya gikundi ya Kristo na twekera rori rwa mutharafa. Haya, huyo mjamaa kuja sasa aletwe na Patrick. Ebo sema hiyo jina yako nimeshinda. Favor Juvenalis Makuri Wangi. Favor So Favor Juvenalis Makori Mwangi. Wow, okay. Fine. Favor nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumekubali huyu kijana aingie kwa kikundi ya Kristo na tunamweka ishara ya msalaba. Amen. Any other? Haya, kwaya. Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana twakondogothe no tatomwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turithe. Jesu nienda twana tuothe nienda guturathima atuotonge mwitikia nono gutuigwira tha. Jesu nienda twana tuothe turithe. Jesu nienda twana tuothe niagacoka guku thi hindi yo niagatuhe handu hega iguru. Jesu nienda twana tuothe turithe. Ritweke kimenyithia ati gwata riu
matigaigua thoni kumbura ati nimeteketie Jesu Kristo uria utura muoyo wa mpiro mutharafa iguru nagia ati nimakiruaga na mehia na thino na shaitani kemomora-ini kibero-ini giake na maikarake me athigari a Jesu Kristo na ndungata ciake kinyareria matuko mao magathira. Amen. Wakiwa wamepiga magoti hivyo, tutasimama alafu tuimbiwe kigosho nikiwa anoint and then alafu nikiwa present kwa congregation. Gatha ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gakuwe Imanueli amũkĩra mũkĩra icio gatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega kĩambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ kinya tene ndirĩ ũndũ ndingĩkiuga nguonete ciama na nyokaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu orogoco amũkĩra icio gatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega kĩambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ kinya tene cothereria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria ũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa toria amũkĩra icio gatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega kĩambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ kinya tene twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte nĩũrathimĩte ciana citũ nĩwĩkĩte karathima aciari aitũ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte nĩũrathimĩte kanitha witũ nĩwĩkĩte nĩtwacokia ngatho Mwathani nĩwĩkĩte nĩgũtũhe ciana ũmũthĩ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte cera Ngai cero tũrathime cera Ngai cero tũrathime cera Ngai cero tũrathime cera Ngai cero tũrathime cerera ciana citũ cero cirathime cera Ngai cero tũrathime cera mĩciĩ itũ cero tũrathime cera Ngai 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 cero tũrathime. Asante sana. Kuna najaribu kutafuta ni wapi. Oh, good. I'm there. Haya. Wakristo wa St. John's, munaona vile tumeongezeka. Hao wote sasa Mungu within a twinkle of an eye, Mungu ametupatia Wakristo wadogo wakubwa. Nataka kushukuru Mungu sana because of that. Nataka kuwapatia ile challenge ambayo tunapatia naga wakati tumemaliza baptism, parents na godparents. Ati mumenyerere asiana aya magatwaro kwe mu bishovu amaigerere moko oremwe rĩrĩa makahota kuga wĩtĩkio na ihera Mwathani na Mwathani Maria ikomi na mwariria wako
na ninge magatwaro karutwo maundu maria megie magagete kithimo kia kanitha karia kandiketwo ni undu wa uhoro ucio kiombe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuwapigia makofi wakienda kwa chini. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me. This I know. But the Bible tells me so. The true ones to Him belong. They are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Nikimuita church warden akuje atuongoze kwa section ya send off ya Joshua. Nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya kila mmoja wetu, kwa sababu ya vile mmekuja in good numbers. I was so surprised this morning wakati nilienda kuona Sunday school. Na nireke mwere the whole ile ambayo mnaonaga ya kwamba tunagaga partitioning ilikuwa imeondolewa na watoto walikuwa wamejaa the whole, walikuwa wamekaa kwa viti, walikuwa wengi sana. Horosho ni horo munene muno. Warira Mrs. Kaigai, walimu wa Sunday school na children department wako, hebu wasimame tuniweze ku appreciate wako. Thank you so much. Horosho ni horo munene muno. Mungu aweze kuwabariki kwa ile kazi ambayo mnafanya. Nataka kushukuru Mungu because of that. Church warden. Merry Christmas. Muriega Cristiano. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũyũ naguo nĩ mũthenya wa Joshua Njenga wa Irimũ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kanitha ũyũ witũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrathimwo. In fact 2022 tũkoretwo twambatĩte ngĩaria gĩthũngũ tugaga trajectory ya kũrora na igũrũ. Tũcokerie Bishop witũ ngatho mũno nĩ ũndũ rĩrĩ thĩinĩ wa diocese ng'ima ya Mount Kenya South, ta imagine akĩona kanitha witũ no ahote kũ-promote mũtungatĩri na promote evangelist. Mũhũrĩre irũhĩ tondũ rĩrĩ ũguo nĩ gũikia kanitha witũ mbere mũno. Mũtungatĩri witũ nĩ area dean rĩu, ndacokera ciugo icio nĩ ũndũ wa arĩa matokĩte Sunday. Nake Joshua rĩu nĩ sub-deacon, koguo nĩ arathiĩ kũran kanitha wĩna harĩa vai. Nĩ twamũhe ndagĩka cigana ũna nĩ egũtwĩra nĩha. Ngwenda kũmuonia ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũmũhe iheo. Na ihenya athuri a kanitha nĩ mekũmũhe bahasha nĩgetha mwĩkĩre kĩheo kĩa Joshua. Athuri a kanitha heanai bahasha nĩgetha tũrehere Joshua iheo citũ. Tũgũthiĩ ũrĩa twathiĩte Sunday, nĩ mũkũririkana tũgĩthiĩ na matũra. No mbere ya gũthiĩ kwĩ matũra nĩ ngwenda kũhe andũ maigana ũna erĩ kana atatũ arĩa mangĩtwĩra ũhoro wa Joshua, na ngwenda kwambĩrĩra na mũndũ ũmwe wa kwaya. Teacher Rose, no ũtũhe mũndũ ũmwe kana ũke. Ona matha no aracoka haha. Matha ũke ũtwĩre kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ka Joshua wakamũiria kwaya mebangĩte.
Merry Christmas. Mwathani agocwo. Na nyitũkio ũguo, no ndingĩkĩaga kaũndũ o kamwe kana twĩrĩ twa Joshua ingiuga. Njuge nĩtũkenete mũno nĩ Joshua. Nĩararĩ kĩrathimo gitũ ihinda rĩu aikara gũkũ, ndanaikara mũno, no nĩararĩ kĩrathimo tondũ nĩaratũhunjagĩria wega. Wanawa nĩarokaga ndaratĩraga, na njuge Joshua nĩndĩramũhũthagĩra mũno kũhunjĩria atumia, na atumia nĩmarakenaga. Na ingĩramũhũrĩire thimũ ndĩmwĩre Joshua, twĩna gĩthomo nja mũthenya mũna kĩa macakaya, ũke ũtũhunjĩrie. Ndarĩ atũkararia kana ndarĩ angararia, na nĩarakoragwo arĩ ũteithio mũno kũrĩa twathiĩ gĩthomo nja, na Ngai amwĩke wega na amũrathime, na kũrĩa egũthiĩ Ngai no ekũmwambararia. Mwathani agocwo. Thank you, Mother. Asante sana, Mother. Choir, please. Mwathani agocwo. Ni ũhoro wa Joshua no njugire nĩ mwana mwathĩki, na nĩararĩ rũmo ndeo mũno harĩ ciana. Nĩ he ciana njiguĩte ciugaga atĩ cikenda gũtuĩka tawe. Koguo ngagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wake. Na ithuĩ harĩ kwaya nĩaratũsapotaga na nĩarendete kwaya. Rĩu niĩ no kũmwish all the best na favor nene mũno harĩ Ngai. Ngai agwĩke wega na akũrathime. No rĩgĩcokia makinya na mũciĩ. Amen. Thank you. Gaku kau. Nĩtũngĩakena mũno korwo nĩ hoima na mũyuthi ũmwe. Warira no ũrũgamĩrĩre yuthi kindly. Merry Christmas. Oh, sorry, wambũiye kuo. Ona ithe ndũgĩtagwo. Kenjaria nĩ ũndũ wa ciana wa mũiria wambũiye ũkĩte. Thank you. Handũ-inĩ ha Sunday school kwenda gũcokia ngatho mũno Joshua nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na makĩria nĩ ũndũ wa twana twa tũhĩĩ. Gũka gwaku kũrĩa ũkoretwo ũgĩũka Sunday school rĩrĩa woneka nĩ gũtũmĩte twana twa tũhĩĩ tũgĩe kĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa Sunday school, na tũmwe tũgakorwo twĩrirĩirie tukauga niĩ ngenda gũkorwo ta mũtungatĩri Joshua. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũthi na mbere ũkĩhoyagĩra tu boys tũu tugaga tũkenda gũtuĩka ta mũtungatĩri Joshua, no tarĩ ũratuĩka mũtungatĩri, na thengiũ mũno. Thank you. Asante sana. Tahũrĩrai tũhĩĩ tũu rũhĩ. Na pastoro Girethi wĩharĩria. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Merry Christmas. Niĩ hakwa nguga Joshua nĩ mũno ta yuthi. Nginya tũgĩka youth Sunday na tũgĩka decoration. Niĩ nguga ũrathimwo kũrĩa niĩ ndindagĩra mũndũ, let God be your driver in anything you do. Ona watua kũgũa ĩra Ngai agũteithie ũrũgame. Tũkoragwo no tũrage na Ngai. Asanteni sana. Wow, thank you. No tũthiĩte wega, ke tũigue pastro nĩgetha twanjie kũrehe iheo. Merry Christmas. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Handũ-inĩ ha pastro nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie Joshua ngatho mũno. Na Joshua ti hĩndĩ ndamũmenya rĩrĩa okire kanitha ũyũ, nĩ tũcemanĩtie nake mbere ĩyo rĩrĩa arĩ kĩbĩcĩkũ, nĩ okaga gũtũhe pastro cukuru na nĩ endete ciana. Koguo ministry-inĩ ĩyo ya ciana ndĩmũira atĩ nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Na kuma rĩrĩa okire gũkũ kanitha-inĩ twĩta pastro nĩ tuonete umithio tondũ nĩ atũnyitĩrĩire hanene mũno. Ngwĩciria gũkũ makanitha maya matũrigicĩirie gũtirĩ pastro nene ta itũ tondũ tũkoragwo tũrĩ andũ mũgwanja. Mwathani agocwo. The leaders atano, evangelist erĩ na mũtungatĩri acio nĩ anana. Acio nĩ andũ aingĩ mũno
na nĩ tũhũthagĩrwo nĩ wĩra mũno mũno. Koguo nĩ ndĩramenya Joshua na wathiĩ nĩ tũgũtingiarĩrwo, no Ngai no egũtwĩka wega. Nĩ akoretwo arĩ support mũno kũrĩ pastoral, kũhunjia na gũthiĩ nginya ta kũu athiaga gwĩ ciana no wĩra wa pastoral. Na ndĩramenya ona ng'ang'a nĩ ekũigua orĩrwo mũno tondũ wĩra wake nĩ ekũigua waingĩha. No tũtingĩenda ũtũre gũkũ, nĩ tũkwenda ũthereme. Koguo nĩ tũkwenda gũtũmana wendo witũ na tũkwĩre Ngai agũtware ona ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩrarigaga ndĩgwĩtaga evangelist no nĩ twerwo rĩu nĩ sub-deacon. All glory to God. Na soon nĩ ũgwĩtwo mũtungatĩri. Wetĩkĩra gũikara wĩhinyihĩtie rungu rwa Mwathani na wĩtĩkĩre agũtongorie. Twakũhoera mawega mothe, na wathi kũu ũgũthiĩ andũ acio magwĩtĩkĩre na makwende ũguo tũrakwendete na ũrĩceraga. Thank you. Thank you. Gwĩciria no tũkinyie mĩario hau twanjie kũrehe iheo, no mbere ya kũrehe iheo nĩ ngwenda kwĩra Joshua kaũndũ kamwe. Niĩ ndiĩroragĩra mũbira ta fanatics, no ndĩreroreire World Cup na he maũndũ matatũ ndĩrathomire, na no nyende o makue na njĩra ndiku atĩ you play from the heart. Ũngĩreroreire andũ arĩa marahũraga mũbira ũcio ũroimaga ngoro, maraũhũraga with a lot of passion. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ no mũhaka ũgakenera your achievement, not necessarily being a winner. Tarĩu ũngĩreroreire timu ta Morocco, Japan, Saudi Arabia, icio nĩ timu imwe irakena mũno nĩ tarĩ cio iroire gĩkombe, simply because of what they achieved. Na wa gatatũ, na nĩguo very important, nĩ atĩ ndũngĩkĩhota kana ũhotwo ũtarĩ kĩharo. You must play. You must play. Koguo ũkorwo game-inĩ ĩyo nĩgetha ũgĩtorie. Asante sana. Ngwenda ndĩmũtarĩrie ũrĩa tũkũrehe iheo na tũkũhe Joshua iheo na zones. Koguo twambĩrĩre Rũriĩ tondũ nĩyo closer to us. Rũriĩ ũkĩrai, Joshua ũka haha mbere tondũ it's important andũ aya makũgeithie na mũtungatĩri nĩwe ũrĩtũhingĩra na the last speech. Mũndũ arehe kĩheo akageithia Joshua. Ona family gũkũ, kindly come forward. Family ya Joshua, please come. No ciake ikũheanĩtwo kĩrĩa mbere. Wow. Ona ciana na mũtumia geithia Tabitha. Ukai na haha. Simameni hapo. Good. Geithia family ya Joshua. Wow. Thank you. Wow. Asante sana. Yes, Bwana Karanja. Asante sana. Wow. Twaima Rũriĩ tũrũmĩrĩrwo nĩ Gathangari. Please, Gathangari, come forward. Good. Rĩu twĩ Gathangari. Wow, hey Steve. Thank you. Thank you. Asante sana Bwana Michael. Maina, Merry Christmas. Wow. Yesu maito wa kahoro Joshua.
Eh. Eh. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa Rekei njatha-inĩ tũrũmĩrĩre. maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo, naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngwe, ũngĩthekia hinya waku, ndingĩikaraga thakame we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Andũ a Gĩtuamba, nĩ ihinda rĩanyu. Gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩokire thĩ, andũ othe nĩmaine, andũ othe mamuhe ngoro ciao, mamuhe ngoro ciao, mamuhe ngoro ciao ori. Gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩatũrĩtie, ũthamaki wa shaitani, ũthamaki wa shaitani, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe wothe. Gwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩaninire kĩrumi kĩa andũ ake, kĩrumi kĩa andũ Andũ a overseas, overseas. thakame yake na Overseas, na mũgeni ũngĩ wothe ũngĩkorwo kanitha-inĩ overseas, na mũgeni ũngĩ o wothe ũngĩkorwo atũcereire ũmũthĩ. Gwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ ena hinya, nĩagatũriũkia, nĩagatũriũkia, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Ĩhĩ mũtikwamba gũikara thĩ, ngwendaga ũtũtangathĩre namba yaku, njũĩ o 0713. 0713 040 739. 0713 040 739. Thank you. Joshua. No mbere ya mũikare thĩ, nĩ tũkwendaga gwĩta nĩ tũkwendaga gwĩta PCC nĩ ũndũ wa kĩheo kĩao, othe moke haha nĩgetha ma present. Na ng'ang'a wĩharĩria nĩ ũgũtwĩra maithori maku harĩa makinya.
you. Asante sana. Mbere ya muikare thi ningienda ng'ang'a twaririe nigetha kuma hau mutungatiri atuhingire. He mundu twatiga wina kiheo kuhariirie ni undu wa Joshua. Asanteni sana. Ng'ang'a. Mwathani agocwo kanitha. Merry Christmas. Merry Christmas. Niĩ njuge ndingĩmenya kana nguga nĩ gĩkeno kana nĩ kĩeha tondũ part of me mũtungatĩri na Joshua nĩ mathiĩ. Andũ arĩa ndakorire ũtungata-inĩ nĩ mũĩ okorwo nĩwe mũtungatĩri nĩwe wetĩkĩrire nyingĩre ũtungata-inĩ, na nĩ andũ arĩa tũtungatĩte nao wega, na harĩa hagĩa na challenge tũka-understandana na tũgateithania. No ningĩ tondũ ĩtagwo growth, nguga Ngai amarathime, especially Joshua nĩokire rĩrĩa 2020 ndakoretwo ndaingĩra mweri ũmwe January, na ngĩambĩrĩria ũhoro rĩu wa kũmenya ũhoro wa evangelist kĩrathi, na kũrĩa akorire rĩngĩ ndiramenya wega hathiaga atĩa, nĩ angaindire na agĩthondekera na akĩnyonereria, na nĩ tũrekaga ũguo in the past 3 years, harĩ ona nĩ njagĩrĩirwo gũthondeka wega. No rĩu ngũkiuga Ngai amũrathime kũrĩa egũthiĩ, Ngai agwĩke wega, na wona mũndũ ũngĩ ũkamuonia njĩra, tondũ wĩra ũyũ nĩ Mwathani watwĩtire, na kuonereria mũndũ njĩra, Ngai nĩ agakũrathima. Na toguo twerwo nĩ Teacher Grace nĩ tũkũigua tũtingĩarĩirwo nĩ andũ arĩa pastoral, no Ngai nĩ egũtũhe, na nĩ njũĩ ithuĩ tũgũtigwo, Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega kũrĩa guothe ũgũthiĩ, ona mũtungatĩri witũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Thank you, Ng'ang'a. Mutungatĩri mutungatĩri aranjĩre kũmarĩria kĩhunjia, koguo Joshua no mũgĩikare thĩ na nĩ twakena, no mbere ya ũguo rĩ, reke tũigue your second half oigaga atĩa. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Amarĩtwa njĩtagwo Mary Waithĩra wa Joshua, na Mwathani nĩ mũhonokia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngatho tũracokia na tũkaiga nĩ wega nĩ ihinda rĩu twatungata na inyuĩ no korwo ndirarĩ mũki mũno gũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime rĩrĩa mwanyitĩrĩra ndungata cia Ngai na mwanyitĩrĩra kĩgongona, nakĩo kĩgongona nĩ kĩrĩ mwaragĩrĩria. Mũtũre mũrĩa arathime nĩ Ngai, no irĩma itacemanagia. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na mwaka mwerũ wĩna umithio. Thank you so much. Asante sana. Back to you, mũtongoria wa kĩrĩa. Back to you, Grace. Mwathani agocwo. Athuri a kanitha ndiĩ kana nĩ mũheanĩte bahasha cia Christmas gifts, to nĩcio tũkũhũthĩra kũhotha. Mũheane bahasha cia Christmas nĩgetha andũ meharĩrie nĩgetha tũrute mũhothi. Kwaya no mũtũhe rwĩmbo magĩka ũguo. Mwaikarĩte thĩ ũtukũarĩithi na mbũri, mũraika wa Ngai nĩatiga iguoya nĩo irema makuma kama
Christmas. Nitukenete ni undu wa kumuona muthenya uyu wa thigũkũ na tugacokeria Ngai ngatho. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte na makĩria ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni twakũhoya wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkwamũkĩre na njĩra ĩrĩa twamũkagĩra ageni gũkũ gwitũ. Ageni arĩa matũcereire ĩtĩkĩrai kũrũgama. Kwaya. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto. Mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Kei kanitha tũmahũrĩre rũhĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũka, mũngĩkagĩa mahinda mangĩ mũgoka gũthoma na ithuĩ, nĩ twendete ageni. Maũndũ marĩa manini mekuo matariĩ taũ, na nĩ ũndũ wa ageni acio njĩtagwo Warira wa Wambui, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai. Maũndũ marĩa megũkorwo kuo kiumia gĩkĩ matariĩ taũ, nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Atumia othe nĩ mũgathoma mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 8 kwa mũtigaire Francis wa Mbirũ wa Ng'ang'a. Koguo mwĩrĩ arĩa matarĩ kuo mũgathoma mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 8 kũrĩa itũra rĩa Gĩtuamba. O toguo tweka ũmũthĩ uma mũthenya wa kugĩra Joshua ũhoro, na nĩ gũkiuma na kĩbatithio gĩa Christmas, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mahanĩka. Mũthenya wa Ramithi mweri 29, ciana iria cina mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ nĩ tũgathiĩ kũrĩa Embu kũndũ gwĩtagwo Duda Falls. Koguo aciari arĩa mũngĩenda ciana cianyu ithiĩ no mũmarĩhĩre kana wonio mwarimũ wothe wa Sunday school. Nĩ mũthenya wa Aramithi tũgathiĩ Embu, na o mwana ararĩha ciringi 1,500. 1,500 nĩ tigiti wa kuma gũkũ na gũcoka, na mbeca iria irĩhagwo kũingĩra kũu na mathako marĩa makoragwo kũu. Ũngĩenda mwana waku agathiĩ ũkorwo twarĩirie by mũthenya wa Jumaine nĩ ũndũ wa gwĩbanga ũhoro wĩgiĩ mĩthiĩre. Ũhoro ũcio ũngĩ naguo mũthenya wa Juma, ciana iria itikahota gũthiĩ Embu, gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Church Hall nĩ tũgakorwo na fun day, na o mwana akaruta ciringi 200. Indo icio nĩ ikarehwo kũrĩa kanitha-inĩ, nginya indo cia gwĩthambĩra na indo iria ingĩ ciothe ikenagia ciana. Na hau he 200 noho makarĩa lunch. Koguo mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nĩ tũgakorwo na ciana icio ingĩ ciothe gũkũ kanitha-inĩ. Naguo mũthenya wa Jumatano, kanitha wa Kĩvĩcĩkũ nĩ ũtwĩtĩte kũrĩa kanitha-inĩ kwao mena ũhoro wa kwarĩria teens. Marauga mena teens mentorship day kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ mũthenya mũgima, na nĩ free, ndĩrarĩhwo, na nĩ makaheo lunch, na kwĩna aria a kwarĩria ciana icio citũ cia teenagers. Koguo aciari ũngĩkĩenda mwana waku no ũmwĩre tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Kĩvĩcĩkũ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kwĩna imenyithia cia ikuũ itiganĩte.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis wa Mbirũ wa Ng'ang'a, nĩ mũthuri wa Mary wa Mbũi wa Mbirũ, na nĩ ithe wa mũtigairĩ Frederick Ng'ang'a, Robert Njoroge, David Kamau, Peter Gaithuma na mũtigairĩ Joyce wa Njikũ. Gwake nĩ Gĩtuamba, itũũra rĩa Mwĩmuto. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ kuma thaa 11 kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano mweri 28 kwambĩrĩria thaa 5. Thutha mathiko magakorwo gwake mũgũnda-inĩ Gathiga, Kĩhingo Village. Famĩlĩ nĩ ĩrahoya mũnyitanĩre na gĩthomo kĩa mahoya mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 kwao mũciĩ Gĩtuamba Mwĩmuto. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ David Kamau wa Mbirũ. Kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ famĩlĩ ya Mr. and Mrs. David Kang'ethe Gĩcaga nĩ tũkwenda kũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Kenneth Ngũgĩ Kang'ethe kĩrĩa kĩronekire kũrĩa thibitarĩ mwena wa India mweri 23. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwitũ mũciĩ Kĩvĩcĩkũ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko, na mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Tũramũhoya mũtũteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ Francis Jobe. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ mũkũmenyithio ithuĩ famĩlĩ ya Mũrĩithi Gatimũ nĩ kũmenyithia gĩkuũ gĩa cũcũ Sarume wa Ngũi Mũrĩithi kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano mweri 21 kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Gaciĩ akĩrigitwo. Mwĩrĩ ũkarutwo Gaciĩ Sub District Hospital Mortuary mũthenya wa Ijumaa nĩ Friday mweri 30 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya makarũmĩrĩra kaburi-inĩ cia Lang'ata mũthenya ũcio wa Jumaa kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Na andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ haha Mwĩmuto hakuhĩ na stage nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 8. Tũramũhoya mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ George wa Mbũgũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa mwaka mwerũ mũthenya wa Kiumia, na tũgathoma service ciothe ũrĩa tũthomaga. Sunday school thaa 2, Gĩthweri thaa 2, Gĩthũngũ thaa 3:15 na kĩo Gĩkũyũ thaa 4:30. Mũrũgie mwaka wega, mũgĩe thigũkũ njega, twacokia ngatho. Thank you. Reke tũ appreciate Warira nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Thank you. Ngai akũrathime. Kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo na nĩgetha tũhehe mĩhothi kana Christmas gifts. Kũrĩa Daudi aciarĩirwo tene kũrĩ kiugo nĩho rĩmwe hararire mũtumia na kana nyina nĩwe Mariamu mwana nake nĩwe Jesũ. Jesũ nĩoimire igũrũ akĩnyia
Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ twĩ mbere yaku mĩaraho ĩno tũgũcokeria ngatho na twĩkwambararia nĩ ũndũ ũrĩa wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na rĩu mamwe Mwathani nĩ makũheana iheo ici ci mbere itũ Mwathani Ngai witũ wa igũrũ. Twacineana moko-inĩ maku cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgũciatha cithi o ta ũrĩa we ũngĩciatha. Twagĩcineana moko-inĩ maku na twahoya Mwathani guoko guothe gwatambũrũka ona kũrĩa kwaga ũtũrathimanĩrie ithuothe ũgĩũka kũrathima andũ aku. Nĩ thengio ciamũkĩre rĩu moko-inĩ maku Mwathani na weka ũguo ũmona gũcinĩ ciaku. Nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tũgũkwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Tukae chini, tukae chini. Tumezoea anytime tukiona bro kwa service lazima asalimiane. And I've struggled with that, and then alafu nikasema kwamba at the end of the day let me call this guy akuje ndiye anifungue, because nashinda nikijaribu kucontrol service inaendelea, kichwa tu inashinda ikikiliki ya kwamba anytime bro akiwa kwa service lazima asalimiane. Praise the Lord. Hamjambo. Unajua siasa iliisha. Sasa kuongea sijui kama bado nakumbuka. Lakini yangu ni kuwasalimia na kuuga ati nĩndakena mũno kũmuona inyuothe na ngacokia ngatho kũrĩ arũgamĩrĩri a mwana witũ. Na hau no ngwenda kũgutia andũ nĩ marigirwo hihi etwo Chelegat nĩkĩ? Si ndio? Haya, niwaambie nyumbani tunamuitaga Che. Che ni hiyo nickname yake. But Chelagat in the 80s or rather late 70s and 80s in this country kulikuwa na kikundi katika parliament walikuwa naitwa the Seven Bearded Sisters. Lakini kwa hao Seven Bearded Sisters only one was a woman. Na walikuwa wakifanya opposition within the one single party ambayo inaitwa KANU. So among them kulikuwa na James Orengo, Koigi wa Mwere, Abuya, Chibule Watsuma na wengine wawili na huyo Chelagat Mutai. So Chelagat Mutai alikuwa mwanaharakati, human rights defender na freedom fighter. She was elected in parliament at only 24 years. Na alikuwa ametoka upande wa Kipsigis. So she's a freedom fighter na alikufa not so long ago 2013, and so huyu jina yake iko dedicated kwa huyo freedom fighter, because we have to keep remembering our history ili tuweze kuiendeleza, tusisahau mahali ambapo tumetoka. So thank you so much. Na Mutungateri, thank you kwa kutuserve vizuri, kutuongoza vizuri na kunishika mkono wakati ambapo tulikuwa tunafanya campaign. Na hata huko ambapo unaenda Limuru, I promise that nitataka kuja hata service ambazo utakuwa ukiongoza huko. And I am sure wakati watu wanapanga kuja, I'll be among them. Na kwa ndugu yangu Joshua, thank you so much. Vile nimekujua not so long, tumekuwa kama mandugu. Kuna mahali alini introduce after elections akasema Muhesh akuje ongee. Nikamwambia unajua mimi sio the Muhesh. Akaniambia I don't care. To me you are still my Muhesh. So thank you.
na nimefurahi kujuana na familia yako pia. Thank you so much. Na Merry Christmas, Happy New Year, na tuendelee kupendana hivyo kama watu wa Mwemuto na watu wa Kenya. Thank you so much. I love you. Asante sana bro. And this is the only modern church. Nawaambiaga watu wa Mwemuto mko mbele kama mfuko wa shati. It's a modern church. It's a church ambayo tuko open-minded na tunajua kwamba we don't struggle wakati bro ako na dreads. Na through that tuko na wengine ambayo like ule mjamaa kwa pale ambayo tulimbatizia mtoto asimame ako na dreads. He's a very good Christian na ako na dreads. Tuko na mwingine pale a very good Christian na ako na dreads. And then alafu tuko na wengine wanakuwaga so committed kwa wana with God. Wanapendaga kukaa huko juu. Simama tu, sitawaambia mteremke. Simama tu. Amen. Thanks. Because church tunaendelea ku enter beyond. Church tunaendelea kujua ya kwamba it is not about the outer, it's not about ufae nguo ambayo imefaa huko kwa viatu, it's not about, but it is about the heart. Once your heart is committed to God, niliwaambia kwamba kuna wakati ambapo ukienda these western countries unakuta kwamba they don't have a problem na mtu ambaye uko kwa praise and worship na kwa na tattoos, lakini huku it is a huge problem. Praise and worship isimame hapa ikiwa na tattoos, mchungaji atasamaniwa ambiwa kwamba huyu hatutaki kumuona. Right? But I think Mungu anatusaidia tuweze kuona things very differently, that the interest yankai ya kwamba unaweza kuwa na tattoos, unaweza kuwa umevaa vile umevaa, but ngoro yako lazima iweze close kwa Mungu. Praise be to God. And this is a very special service for us ambayo tumekuja siku ya Christmas, ambayo tumekuja kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Nataka kuchukua nafasi hii on behalf of my wife, our children, ku appreciate ile upendo ambayo mlituonyesha on Sunday. Mkatuonia wendo mwenene mno, na kwa hivyo we are so humbled na tumeshukuru sana your prayers na ile support ambayo mumetu support. Mume make sure kwamba kwa hizo miaka ambayo tumelead this church mumetu support, na Mungu aweze kuwabariki because of that. Then on behalf again ya PCC, thank you mnonyo ndo wako support idea ya kuga kwa heri kwa Joshua na family yake wakati wanaenda kuhudumu. Wamekaa hapa kwa muda na Mungu amewasaidia, sasa wako na ministry ambayo Mungu amewapatia. Tunataka ku appreciate because of that. Nataka ku appreciate wale wote ambao wameleta watoto tuweze kuwabatiza. Na please wala ambayo wameleta watoto tafadhali msiwe tu wa Kristo wakati wa Christmas. Praise be to God. Msiwe tu wa Kristo ambayo mnakuja wakati wa Christmas, wakati wa Easter. You people, you look so good, you look so dynamic, you look so dedicated. Na kwa hivyo please sasa msitupoteleage, because tukiwa Kiswahili service nili challenge mjama mwingine ambayo tulikuwa na People's Warden and the wife tulikuwa tuna support, na ni mtu ambayo for those 5 years sijai muona nikiwa kwa hii kanisa, na ameleta ni mtoto niweze kumbatiza. Yes, tutambatiza, but newe ndo wa mtungatiri, newe ndo wa leadership ya kanisa kuona you are a consistent Christian. Tunajua kwamba there are some of you ambayo mnafanya kazi mbali, we understand that. Na kiokoro you are just within the village, please for God's sake we ukikuja church kwa sababu uko Mkristo, na tunataka huyo mtoto ambaye tumembatiza tuweze kuwa tukimpeleka kwa Sunday school, tuweze kuwa na wewe unakuja kwa service either ya Kiswahili, either ya English ama Kikuyu. Derenda kushukia ngatho muno ni undu wa sacrifice nene muno siku ya Christmas. Najua kwamba watu wanakuaga very busy. Kuna wengine ambao walikuwa na Christmas Eve kwa mafamilia zao, walingoja mpaka ifike midnight. Kuna wengine ambao wako na wageni after this, kuna wengine ambao wana travel, na kwa hivyo nataka ku appreciate because of that. Lakini Mungu amewaleta church musikie this ujumbe, and especially ile ambayo tulikuwa tumesomewa, na tunapataga that text kwa Isaiah chapter 9 ambayo inasema kwamba the people walking in darkness have seen a great light. Tumeona mwangaza mkuu
kubwa sana wakati Yesu Kristo alizaliwa. Alileta hope, alileta revival, alileta deliverance na alileta freedom. And those living in the land of the shadow of death, a light has dawned. So one of the things ambayo ilifanyika wakati Yesu Kristo alizaliwa and ni kuleta light in the light of people. Salvation ikikuja kwa community, watu wanaondokewa na hiyo watu wanaondokewa na slavery na makagia na freedom. Hakuna vile bro ametuambia kwamba freedom sio kitu ambayo imepatikana kwa urahisi. Freedom kuna watu wamekufa. Freedom kuna watu ambao wametaabika, wamepitia challenges, wamepitia mateso. And same applies, I think, nina connect na hii message of our Lord Jesus Christ ambaye alikuja na akatuletea freedom, na ili ndipo sasa tuweze kuwa watu ambao wamewekwa huru. But this is a message ambayo Isaiah aliweza kutabiri even before many thousand years, ili ndipo sasa Yesu Kristo aweze kuzaliwa. And then alafu akasema in verse 6, for to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Mwathani agocwo muno. So that is why Christmas inakuwaga na significance, inakuwaga na importance in our lives. One, imetuletea freedom, tukatuweka ando mena direction, tukatuweka ando mena hope, tukatuweka ando mena that sense of direction. And personal kwamba climax ya sherehe kwa Yesu Kristo ina connect into all those, inatuwezesha kuweza kujua ya kwamba tumepata mwangaza, and therefore we are no longer in the dark. And then alafu inatupatia hope, inatuambia living in the land of the shadow of death, a light has dawned. Imetupatia hope, imetupatia direction, imetupatia life. Akisoma in Psalms 23 verses something 3-4, inaongea pia about the shadow of death, zile experiences ambayo inakuwaga hapo, hopelessness na mateso na zile issues na zile experiences. And then for that is why wakati wa Christmas watu wanakuwaga na excitement ya kurehesiana waweze kubatizwa wakati Yesu Kristo aliweza kubatizwa, commemorate na kuona ya kwamba that excitement and that joy. Nilikuwa nimeongea na Kiswahili service na English service, na nikawaambia kwamba not only ohoro wasia na kufuatilia, but also kusharia kwa Yesu Kristo na mateso zile Mary na Joseph aliweza kupitia, even up to the place ambayo Yesu Kristo alikosekana, pahali ambapo atazaliwa akakosa space na akaenda na akazaliwa kwa zizi la ng'ombe. Inatuwezesha kuweza kuona the struggles na zile challenges ambayo watoto kwa wakati huu wanapitia wakilelewa. And therefore imenisaidia niweze kuongea nyinyi kama wazazi, mohote ku bring up the children, ku make sure kwamba watoto wamepata right ya kukula chakula vizuri. Muweze kujua kwamba it is a right watoto waweze kuvalishwa vizuri. It is a right watoto waweze kupata education, ili ndiposa, kwa sababu that is the responsibility ambayo Mungu ameweza kutupatia. There are so many people ambaye hawana watoto, na Mungu, kwa wale ambaye Mungu amewasaidia na mkapata watoto, Mungu aweze kuwasaidia ili ndiposa muweze ku bring up children in a godly way. That is why in good faith niliweza kuwa challenge in the beginning of this sermon ya kwamba ningetomaga tuhinyiriya muno, and we insist watu wa kujaga church, because the moment you come to church, most of the times ninafurahiaga Kiswahili service, wakati wanamaliziaga Kiswahili service wanaendaga kwa entry kungoja watoto watoke kwa Sunday school. So wakati ambapo unakuja, you not only come but also unamleta mtoto church, na mwanosio ata grow kwa njira ya Okristiano. Praise be to God. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be in its shoulders, and he will be called a Wonderful Counselor, a Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Na kwa hivyo wakati ambapo tunaenda ku celebrate our Christmas, wakati ambapo tunaenda kushikana pamoja na wapendwa wetu,
And even wakati ambapo tunangojea the new year, man, Mungu ametutoa mbali na tuendapo tunaenda mbali zaidi. Praise be to God. Na kwa hivyo tuwe na Christmas iliyojaa mafanikio, iliyojaa blessings, iliyojaa excitement. A wonderful counselor, a mighty God, everlasting Father and Prince of Peace. Amen. Joshua. Utashukuru watu and then alafu nipeane blessings. Mwathani agocwo gĩtũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ. Ngũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Merry Christmas. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ ndikwaria mũno, njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnginya hau anginyithĩtie na kũhe ũtungata nĩgetha ndĩmũtungate thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South, and especially itũra rĩrĩ rĩa Mwĩmuto. Nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho, mĩaka 3 nĩ yathira ndĩ Mwĩmuto na Ngai nĩ akoretwo mwena wakwa. If God was not for us, if God was not for me, ndiwe harĩ ingĩrĩ. No nĩ ngwĩra Ngai thengiũ, thank you mũno mũtungatĩri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ngorwo ndĩ gũkũ Mwĩmuto. Cukuru kũrĩa tũthomagĩra mũndũ nĩ oragio ũkwenda gũtungata, ũkwenda gũthiĩ placement kũ, na niĩ ndathurĩte gũkũ na Wangigĩ Ndũnyũ na Kĩahuria. Na principal twarĩ nake hĩndĩ ĩyo arora akĩona akĩnjĩra no ndaugaga ngwenda gũthiĩ kwĩ mũrata wakwa mũtungatĩri Tino. Na rĩrĩa principal agĩthondekaga nyamũ ĩyo, kwa bahati mzuri yalandire kwĩ mũtungatĩri Tino na ngĩgĩtũmwo gũkũ January 2020. Nĩ nyonete umithio wa Ngai, mũtungatĩri nĩ anyitĩrĩire mũno. Arĩa angĩ tũraheagwo placement na kũrĩa tũrathomaga maheagwo either 1000 ya fare or 500. No nĩ ngũcokeria mũtungatĩri ngatho na kĩama gĩaku nĩ tondũ wa kanyamũ karĩa mũraheaga o mweri o mweri. Ngai wa mwĩke wega na mũrathime. Nĩ gatũ sustainire as a family in 2020, 2021 and part of 2022. Thank you muno the PCC. Ngai wa mwĩke wega. Mũrĩ andũ a bata, DK na treasurer na secretary na PCC yothe ndikũmũgweta na marĩtwa, nĩ mũnyitĩrĩire mũno. Also pastoral team, Grace, thank you muno. Na kina Ken na Ririda Kaigai na mũhunjia witũ Ng'ang'a na Ririda John nĩ manyitĩrĩire mũno. In case nĩ ndĩrendaga ũndũ nĩ ndĩrameraga, in case ndĩmekwenda ndĩmateithie nao nĩ maranjĩraga na tũgateithania, na nĩ ngũrĩte gũkĩra ũrĩa ndokĩte ngiuma kũrĩa Mũcatha. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'a witũ Ngai wa gwĩke wega, nĩ njũĩ nĩ ũraigua wĩ lonely no nĩ ũra celebrate atĩ twaima twathiĩ tũgatungate. Ngai ũrĩa ũrarĩ hamwe na ithuĩ no ĩkorwo hamwe nawe na nĩ egũkũnyita guoko, na harĩa wendaga ũgakinya ngũtũra ngũhoyagĩra nginya ũgakinya. Amen. Thank you muno, ndikwaria muno. Ngai wa mwĩke wega, ndĩmũwicĩre Merry Christmas na mwaka mwerũ wĩna irathimo, na mũndũ wothe wanarũgama na niĩ thĩinĩ wa Proverbs 11:25, thimo 11:25. Mũndũ mũtugi nĩ arathimagwo, na ũrĩa ũkundanagia maĩ nake nĩ akundagio. Amen. Ngai ũcio ũkundanagia aromũkundia o mũndũ rita rĩake. Amen. Ngai ũcio ũkundanagia arotũra amũkundĩtie o mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ mũtumia wakwa, tafadhali rũgama na mũmũhũrĩre rũhĩ. Ũcio akoretwo support system nene mũno. Thengi ikara thĩ. Ngĩthiĩ cukuru twana twitũ twarĩ tũnini mũno na nĩ amanĩnjĩte gũtũrera mĩaka ĩyo 3 ndĩ away, ngoka Ngai ngacoka thukuru. Ngai wa gwĩke wega na tũrĩa kũrathimĩte. Kĩrĩa gĩatokaga gũkũ kaingĩ twathamire tũkiuma Banana tũgĩũka gũikara Kĩawanũgũ. Rĩu ndangĩrathiaga Banana every other Sunday, ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ njĩtĩtwo reke thiĩ ngatungate Mwĩmuto, nawe to ũkĩrĩ mũtumia wakwa etha handũ ũkũgĩa na fellowship. Agĩthiĩ kũu na akĩingĩra kwaya. Ngai wa gwĩke wega
na tũrĩa kwendete. Otherwise ndũmĩtwo kũndũ gwĩtagwo St. Luke's Kabazi Rĩabai, ũrarĩ kanitha ũmwe wa Rĩabai, ũrarĩ na mũtungatĩri Kahara, aretio agĩtungate parish ĩmwe na niĩ nengerwo kanitha ũcio nĩgetha harĩa araũkinyĩtie Ngai endeithia na ithuĩ tũtware hau mbere. Mwathani akũmio. Oguo ndaima gũkũ ndĩ mũndũ promoted, ti mawĩko makwa ĩndĩ nĩ mawĩko ma Ngai. Mwathani agocwo. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ĩno nĩyo Sunday ya mũico gũthoma gũkũ, ndĩ payroll-inĩ ya treasurer witũ, na nĩ akoretwo mwega, ndarĩ acerithĩria anything kĩrĩa tũrĩhagwo kana kĩrĩa tũheagwo, ndarĩ atũcerithĩria. Mr. Kivara, Ngai wa muoyo kũrathime na atũre agwĩkĩte wega. Oguo atarĩ mwaria mũno, noguo professional na wĩra wake. Thank you so much. Mwathani amwĩke wega. Nĩ tũrĩcemanagia ũtungata-inĩ na mwĩ karibu mũno Kabazi, mwena wa Rĩabai ũgĩthiĩ na Kĩrigiti, ũtige njĩra ya Kĩrigiti ũthiĩ ta ũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, nĩ ũkũmĩkora hau. Thank you so much. Asante sana Joshua, Mungu akubariki, all the best. Ithuĩ witũ yũrirwo nĩ tha twakũthaitha mũno, twenyihĩtie twakũthaitha mũno, twenyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici ĩrĩa we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo ahatwĩrire ciũkio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kwa nyarirwo gwake ona gĩũgo gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akũnĩrĩrwo mũgate na arĩkia gũgatha Ngai, akĩwĩnyũranga akĩnengera arutwo ake akiuga, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkaga indo ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, arĩkia gũgatha Ngai akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mĩhia, ĩkaga indo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate, na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, akĩenyũra mũgate ũcio, akĩra andũ ake othe atĩrĩ, nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, kĩrĩeni nĩ inyuĩ muneirwo guo, ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, wendani wakwa wonekane. Na ningĩ akĩoya gĩkombe, nake akĩgoca Ngai rĩngĩ, na ngoro ĩkĩiyũra wendo, akiuga ciugo cia ũhonokio, thakame yakwa rĩu nĩ ngũita, ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie, kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo, nyuanĩrai andũ akwa, na nĩguo mũndirikanage, mwĩkage ũguo nginya ngoka. Kĩndũ kĩega no thakame
kĩega sadaka mĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kũherwo mehia mothe Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cianjĩhĩria nĩngũcihota Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ Ngai thakame ya ũiguano nĩĩkenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ Ngai thakame ya ũiguano nĩĩhenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ Tunyitane ithuothe kwa kũgocwo before I give the blessings. Rose now Arira. Kũgocwo. Aya mtu lead. Umefika hapo. Tafuteni. Want to go? Kũgocwo. Korwo gĩa kwĩ Ngai igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane nĩtũgũkũgoca ningĩ nĩtũgũkũgatha na nĩtũgũgũturĩria andu nĩtũgũgũkumia nĩtũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ we weheragia mahia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru we wĩ igũrũ mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ amen. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hawa wa Kristo ambaye Mungu tumewahudumia in that period of time ambaye tumekuwa hapa. Tunataka kukushukuru kwa sababu wa Father Ministries ambao umetupatia, ile ministry umenipatia Lemuru, na ile ministry ambayo Joshua atakuwa nayo upande Sakinari Afai. Tubariki Mungu wakati ambapo tunaenda into another new chapter in our lives. Waradhime Mutungateri Jane wakati ambapo anajiandaa kuja kuhudumia St. John's na familia yake Mungu, na wale ambao tunawacha the pastoral team, the congregation departments, Mungu tunawacha mikononi mwako Mungu. Kwa hivyo tubariki sisi wote, na wakati tunaondoka Mungu wa pamoja na kila mmoja wetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo khoreri wa Ngai uria utangamenyeka uri utari uri kare ngoro cianyu na gwiciria gwanyu nigetha mutore mumenye Ngai
ona mumwendete ona mũru kwake Jesu Kristo mwathani witũ na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe na mũriũ na roho mũtheru kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mubarikiwe sana mwena wakati mzuri wa Christmas na mwaka mpya. Asante. Wiki keno kinene ma Jesu nyokire thi andu othe nema mamuhengorosha wiki keno kinene ma Jesu nyatoretie uthamaki wa shaitani na ndio gateonewe na ugateonewe wote wiki keno kinene ma Jesu nyaninire kirumi kia ando wake na thakame yake keno ke yo ne agatorio totore igoro na